Wemwega, we're already. Yetago is Muthoni Wanyoike, principal na founder member wa NIBS Technical College na director wa Emory Hotel. Matuko mayari, kwena metino meige muno ya farafara, kwena maudu meige muno, merimo meige muno, ila arwara, kinya hihi ukere, ukere muwe mwene, urare wera, ugatika kukita wera. Na hede ole we mutumia, na wena mutu, wena we mutuguri. Le ule, odoranyo uramakia muno, niyatele wakonoto kwena doa ige muno, partner waku, agetweka ni mudu wa wikara nyumba okurorori muthuri akora ona kana mutumia akora no kehiko inire ni mugwe no mukoragwo mukimenya ona ari othe mathia kanitha inire ni mwihitaga mwihitoro wa kugati mugutura hamwe na no gikwika mutigithania kana hedi ya dwari na hedi ya maundu mega na we utathire kehiko inire umenyage gihiko waingira ri ti undu temporary we muthuri ndunge hata uturo hikagia tumia tondu ikwa ndu are mwana wa mbere uria mwamenyanire ona yo ngino kuona mahitia make no ninge hihi ni gugithia gwa gukuringana uria ngoro ya mundu ihana ndu ikonya hitiria hari akabere no na kiaga gitigira mundu cio ngithina nyino ndu muthaithe mundu ndu mwire atiriri reke itutige kuranira ndu atwagia na thina ona ndikabokiure ndira mundu enomo iyo mutige umutige maisha make nyakihota gukirora Mushio nige oi na ciana na ikorote tukiaria na inyu tukere na atiriri andu ana monaga thini uria munene thini wa kihikurira kwagera maundu tha macio ri ni ciana ciana si cia kuthakame ya urathi ugatiga nyina kana ugathi ugatiga ithe wao o makwiroreire riu kiu tikerereri ki kionereria kiega na no twende andu mugatuika committed na ukamenya ni hindi ya maundu mara mega na hindi tari na hindi ya maundu moru na jitagwo Lizzie Muthoni Wanyoike, principal, NIBS Technical College, na director wa Emory Hotel.